Rĩrĩ meharĩrĩria ma mũthia marorete kũrĩkĩrĩra ma kũnyita ũgeni kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera kĩrĩa kĩrahanĩka mũciĩ wa Nairobi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Kũrĩ na mateta kuma kũrĩ ikundi imwe cia gũtetera ihoto cia mũingĩ cikiuga nĩ cihetetwo rwere meharĩrĩria-inĩ maya. Summit organizers have deliberately failed to ensure adequate participation and consultation of non-state actors, especially those from the most vulnerable and marginalized communities, in planning and implementation of the summit. Gĩkundi gĩa Pan-African Climate Justice Alliance kiugĩte ona thengia wa kĩgomano gĩkĩ gũkorwo nĩ kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa, mĩeke mĩingĩ ĩthukĩirwo aigithia na ikundi cia kuma nja wa gĩtarũ gĩkĩ, gũkũ ikundi nyingĩ citarĩ cia thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Africa igĩikio nja. The planning in itself, we are concerned that despite the fact that civil society organizations came together, organized themselves, and even wrote to the organizers, to the secretariat and to the political system, we did not see the people and their collectives and their organizations being incorporated in the various structures that were used. Mateta o tamaya makĩrutwo nĩ atongoria a ciũngano cia ndini arĩa maugĩte kwaga gũkuruhanio kwao nĩ kweheria mũgambo wa mũingĩ o ũrĩa ũrĩ na ũritũ mũnene harĩ kwarĩra mĩtaratara ya kwĩtana na thĩna wa ũcenjia wa rĩera. Matters of climate change cannot be politicized, cannot be reduced to economies, cannot be commodified, cannot be objectified, and must be treated as a matter of life and death. Maugĩte ihinda nĩ rĩu mabũrũri ma Rũraya matige kũhithĩrĩrwo na makuithio mũtharaba wa gũcangĩra hanene harĩ ũcenjia wa rĩera kũhetũkĩra iganda ciao iria irekagĩrĩria ndogo ndũrũ rĩera-inĩ. Responsible for the damages we are experiencing must be called to account, must be asked to account for it. If it is reparation, they have to repatriate. They have to pay. And this has to be said. That is why we are here. And Africa is in a space where it's going to demand that whatever is due to Africa in terms of resources, in terms of mitigation, in terms of adaptation, comes to the continent of Africa, because it's about time that the global north puts its money where its mouth is. Kĩgomano gĩkĩ gĩkuoya thikũ ithatũ na kĩrehete hamwe ikundi mwanya mwanya cia marĩa matũrigicĩirie na ihoto cia mũingĩ, atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa na anyiti itemi a maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.